Jeshi ya Kenya yahatũrire matũũra ma Tabda, Beliskokani, Afmadow na Dobli kuma wathani-inĩ mũrũrũ wa itoi cia Al-Shabab mwaka-inĩ wa 2012. Rĩrĩa jeshi ya KDF yaingĩrire mataũni-inĩ maya, makorire itoi cia Al-Shabab ithũkangĩtie mathukuru, mabarabara na thibitarĩ. Arigitani, arutani na aruti wĩra aingĩ a thirikari nĩ morĩte kuma mataũni-inĩ maya kuona atĩ ũgitĩri warĩ mũhagũku. No rĩu jeshi ya Kenya rungu rwa AMISOM nĩo mateithĩrĩirie thirikari ya Cumarĩ gwaka mathibitarĩ maya werũ oro hamwe na kũrigita aikari a matũra maya kuona atĩ aingĩ ao makĩraga mũhaka magathiĩ o nginya taũni-inĩ ya Garissa, Kenya nĩguo gũcaria ũrigitani. Wasaidia watu wengi sana kama watoto wa mama na kama sisi hata wanasaidia sana. Before we had only one anesthesia, but those are the issues that we appreciate that KDF has done and improved through civilian integrations. That they have trained first this lady, and this lady already has done, she has anesthetized around 4 cases with the absence of the other anesthesia. Kambĩ-inĩ ya jeshi ya Kenya taũni-inĩ ya Dobley nĩ thibitarĩ ya gĩkĩro gĩa kerĩ ya AMISOM ĩrĩa yakĩtwo nĩ jeshi ya KDF. Aikari maheagwo motungata mothe nĩ jeshi ya Kenya matekũrĩhio oro nakĩ ta ũrĩa ndagĩtarĩ mũnene Colonel Solomon Mũrĩithi aratarĩria. According to the Somali transition plan, our main job also, one of our tasks is mentorship. And mentorship means that we train the local hospital to handle difficult cases so that in case one day that when we leave Somali or this Jubaland, they can be able to handle some of their cases. Jeshi nĩ yambĩtie gwaka barabara ici werũ ta ĩno ĩrĩa yumĩte taũni-inĩ ya Afmadow ĩgereire Tabda o nginya itũũra-inĩ rĩa Dobley. The plan of the AMISOM is to open up this main supply route all the way up to Kismayu. It totals to a stretch of about 175 kilometers from Doble. It is key and it is strategic in that it will help the Somali authorities to establish themselves. Thengia wa gũkorwo ũgitĩri ndũrĩ ũragacĩra kaimana matũũra-inĩ maingĩ Somalia, mbũtũ ya Kenya na mbirarũ iria ingĩ ciĩ rungu rwa AMISOM ibangĩirwo gũkauma bũrũri-inĩ ũyũ mwaka wa 2021. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Dobley, njĩtagwo Maina wa Macharia.